Imenya ikuhenania na ciugo cia tu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twĩ haha na Bishop Shama. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga yatuĩkire boitĩrĩ na nĩwega kũmiugaga. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũtũshare no tũraikĩre no tũsubscribe na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Direct to ibada ya leo. Karibu sana. Yes my brother. Yes. Utoiri atia? Niĩ ndĩ sawa mũno. Ngai nĩanjĩkĩte wega. Aha. Ciugo njokete kwaria. Ngauga niĩ unakorwo Ngai. No ende ndũre rĩu ũguo ndĩ. Tondũ ndiagaga kũnyua karia kanyama karĩa gakimo kanini tũkahũna na ciana. Niĩ ndingĩmũtetia. Ni short maũndũ nĩ makwagĩrĩire. Mahinda ma nĩ makwagĩrĩire. Amen. Yes, na tondũ ndirĩ mũrwaru. Na no hoyagĩra acio arwaru. Na ndirĩ njera ndĩ muohore. Mwĩthĩ. Amen. Ona kĩroho. Ngai nĩanjĩkĩte wega. Njera ĩrĩa njũru nĩ ya kĩroho. Yes. Tondũ andũ aingĩ nĩ ohe na wona magĩka maũndũ marĩa mareka. Tuthomaga rũgano rwa Mutha akĩthaitha Farao arekereria ciana cia Isiraeli. Tondũ ciarĩ njohe. Na tũkona tarĩ ka history. No ũhoro ũcio wĩkuo. Kũrĩ andũ ohe. Na Farao rĩrĩa aiguire ũguo augire andũ amongererwo wĩra. Marute wĩra overtime. Nĩ itherũ menario nĩ wĩra matarĩ. Nikio wonaga andũ aingĩ mongereirwo wĩra atĩ Sunday ndũkamuona kanitha. Nĩ overtime. Na kaĩ twambĩrĩria wega ĩ. Nĩ Saitani warakarire tondũ Jesũ nĩ arauga andũ arĩa mohorwo ũkahoe Ngai. Saitani ndendete ũguo. Na Ngai akauga naguo mũthenya wa Thabatũ mũhurũkage. Rĩu kĩo atĩkota kĩo kĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũtagatĩĩa mũthenya wa Thabatũ agĩrĩirwo nĩ gũkua. That's why we have so many dead people. Ta imagine ũkĩrutĩrwo watho ũhurũkage. Ndũrerwo ũnogage. Yani nĩ kuongererwo mongereirwo kĩoho. No ũrĩa ũtagatĩĩa mũthenya ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkua. Na gwĩ gĩkuũ ũngĩtũra physical wĩ muoyo no wanungire tene wĩ mũkuũ mũhuko ndũrĩ nĩkĩo utakorwo na mbia. You know tũkĩaria ũhoro wa taithi andũ angĩ meciragia nĩ mbia. Mathaa maku angĩkorwo ndũheaga Ngai taithi yaku nĩ akamĩoya. Na watungatĩra Ngai, I'm telling you, watungatĩra Ngai ũmũtĩe na ũtĩe Thabatũ nĩ ũkona Ngai agĩũka wĩra-inĩ waku. Let me tell you something. Ũĩ rũgendo-inĩ ndũkanahoe kĩrĩra kwĩ mũndũ ũtarĩ wauma kwao. Never ask advice when you are a traveler to somebody who has never left his home. Tondũ ndũĩ thabarĩ. Nĩ ũrathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ mũndũ ũtarĩ wauma kwao. Egũkwĩra atĩa? Ũrathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ mũndũ ũtarĩ waracia. Kũracagio atĩa? Kũhonoka ti gũkinya, kũhonoka nĩ thabarĩ. It is a journey. Kũhikania kana kũhika ti gũkinya nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo. Na mũndũ rũgendo-inĩ kana meri gĩcũa-inĩ rĩrĩa take off nĩguo ĩtũnganaga na nyamũ iria nene. He mũini ũmwe wainire rwĩmbo nduĩka nĩ atũraga no nĩ mĩaka ya tene mũno. Rwĩmbo rwanjoyaga mũno. Rugaga atĩrĩrĩ. Duniani kuna mambo sawa sawa na bahari. Kuna mamba na nyangumi. Tena wale wa hatari hawataki kuiona meli yetu baharini. Watafanya kila jambo waifupishe safari. Hallelujah. Hallelujah. Rwale rwimbo rwa jazz. Ni jazz. Only jazz music. I can remember the singer. Kana jazz. Kai. Ati duniani kuna mambo sawa sawa na bahari. Kuna mamba na nyangumi. Tena wale wa hatari hawataki kuiona meli yetu baharini. Watafanya kila jambo waifupishe safari. Ndukae gũkĩra hau. That's why thĩinĩ wa nyũmba yaku tiga kũhingũra mĩrango kũrĩ strangers.
nikio twikiraga gate ti mundu wothe wagirwo gutonya ku kagutwika muci ati akagwa mugeni some of us we being very vulnerable ni tuhingukite muno ukahingukira andu aria matari na destiny yaku tondu onago matikoragwo moi niwe moragia kirira ukamahe riu makajia gukurathira uria ukumerete riu etagwo ko manipulate tondu ni manyite magu control nginya uria wothe na kogo you should not be andu atwitaga diviners ni astrologers na ti hindi moka nginya Jesu aciarwo Jesu ni aturiirio maru ni magician kana ndu mari magician mokite to malo meririe njata those magicians will come and worship your God instead you worshiping them andu mundu akinyaga kiria gigutongoragia ukaga kimuri kiria gikoragwo mbere yaku ukona nduma na ni nomo mundu wothe wa Ngai ukinya handu ukaga jateo therefore ndikuhumbira kwari uhoro wa jata tondu jata tia New Testament mundu wothe urari uhoro wa jata cia ndu ni wa Old Testament umuthi tongoragio ni roho mutheru but of course this is the truth in the spiritual realm ni hari kiria gigutongoragia ni hari whether the crowned the Holy Spirit he witnesses na he andu hakinyaga ukaigua ni gwakirwo you don't know where to go no riria wacaria Ngai wa mutungatira matu ni meheraga na iguru rikahinguka iguru rikaria that's why twobirwo nigetha tugocage Ngai ndikanithe wa mufea many years ago ndikahe kanini ndarutirwo maundu maya mana ndobirwo menye Ngai ndimwende ndimutungatire na gaturania nake tene na tene na kamburi ungicokera maundu macio ndobirwo menye Ngai ndimwende ndimutungatire na gaturania nake tene na tene perfect yes. No ni kuri andu maratungatira Ngai matoi Ngai matendete kuri andu marenda gugaturania na Ngai na matiwe niku Paulo aratonya kanitha wa atheni akauga kigongona giki kia murirwo Ngai ere itoyo ni undoka kumwira uhoro wayo no rume muno to ni onire no urikitie kumenya no kamenya biu ati ni uyi Ngai na ni uyi na ni wiguithitio thiini waku uguo niguo kuri ni uri ucamba na nikio roho wa Ngai tu waguoya oka thiini waku roho mutheru ndokaga tu ati nigetha uthiome okaga guthuthuria meciria ma Ngai he searches the mind of God uria Ngai areciria na Ngai arauga ni meciria maria ngwiciragia ni mega ndina meciria mega iguru riaku andu mana gwiciria uru andu mana kuhuthia tondu uguo niguo mombitwo mahana andu ni mateagira andu mauthi no Ngai ndateagira andu mauthi uri unyitite rucio rwaku arunyitite uguo uri unyitite kiambiriria giaku ucio no turari uhoro wake yes uri utari wahotwo uri kwihokeka gwake no ta guroka kwa ruci yes na murangiri aranyitwo ni toro riria ukiria guthereruka ahonoki aria marakua ngoro ati wa maundu ni undu wa maundu maria marekwo urari na kanitha ucio andu marora tondu kuma hindi ya corona andu ingire morire kanitha riu gukoretwo bara hindi ya corona kanitha ukihurwo muno irabu itihingagwo kanitha ukihingwo riu ningi kora tuthuka kiundu kingi na bando na nikio mithingi yothe ya andu aria mehokete Ngai ainainio ri mageka atia ithuĩ tutiratungatĩra Ngai tondu ati gwĩ kanitha guthiagwo ithuĩ tutithiaga kanitha twĩ kanitha ithuĩ nĩ ithuĩ twetirwo tukiamũrwo nĩ ithuĩ kanitha na koro wa njoya na ndanagwetwo guo rĩngĩ ũndware na gũkũ Kalahari Desert kana Timbuktu na kũrĩa Mali ũnjige kuo I'm the church yes na nĩ ngamũgoca mahiga mangĩkarega kũinĩra Ngai niĩ no ngamũinĩra na Ngai ndarabatara ati umuinire rwimbo ati wina thauti njega ciugo tiki aracaria that noise ekerire tondu wombitwo ugocage Ngai kiumbe giothe kimuone kigoce Ngai na kiu nikio gitumi kinene muno twaigirwo guku thi tumugocage na turamugoca na indo citu turamugoca na miri itu riria twi muoyo ni ugwati munene muno wendo thiaga kanitha nduri betwara kanitha na maguru mako karia hau ukinyagia mukaguo na ciana tondu the watuire ni ciana
uga drive ngari ukamakinya nduthuire kanitha muno we ni utwaraga mama na ciana kanitha ukamaiga hau he mundu ni andikite ti ngai mamenire ni kanitha mamenire riu ici ni indo igiri ndungi separate ngai na kanitha ndungi mu separate na kanitha ti kwa andu ariega kanitha ti museum kanitha ti boxing ring kanitha ni thibitari ya andu arwaru amen marigitagwo na ngari iria itwaragwo garaji ti kwa andu ariega ti kwa andu ega you know what Kamburi Ngai ndetaga God does not call the qualified he qualified the called Ngai ndetaga andu aria mahitukite ahitukagia andu aria eta yes ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũtigũkua ngoro mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ mwĩhokeku tũtiroragwo ngoro nĩ maũndũ marĩa tũraigua na bado no tũkũigua haleluya amen agarũrũkio the narĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene Jesu nĩahete mũgate Ngai gũka maitho torĩa iria arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Jesu nĩwe mũgate na rĩrĩa Jesu enyũra thĩinĩ waku ũgĩaga na ũguũrio maitho maku makona rĩu nĩ ndĩrona haraya maitho maku makona kĩrĩa andũ matarona kĩrĩa ũbuataga because if you don't know where you are going wĩ nduma-inĩ ndũĩ kũrĩa ũthiaga you say that kũrĩa umĩte ndũĩ Daudi akauga thĩinĩ wa Thaburi 115 119 verse 105 kiugo kia Jehova nikio tawa wa maguru makwa nĩ ndingĩhengwo thĩinĩ wa the warfare matharaita ma mbara wa Efeso 6 verse 10 yugaga finally stand mwishowe mkasimama mkawa hodari warĩkia kũrũgama rĩ wĩhumbe indo cia mbara mũndũ ũngĩteng'erio nĩ mũndũ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩka ũhote mũndũ ũcio nĩ kwaga gũteng'era ũrũgame mũndũ ũcio nake nĩ kũrũgama arũgamaga au nĩ hega mũno hĩndĩ ndathiaga kũhoya na gũka matini nĩ kanyamũ karĩa gaikagia mĩguĩ ngĩkona rĩu ndiakĩmenya nĩ gaikagia ngĩkauma thutha gatonya mĩmebe-inĩ ũguo rĩ gatĩũmĩrire karũgamire na gakinya kĩũga no gateng'erie rĩngĩ we gateng'erie rĩu rĩ tiga ihenya rũgama wĩhande yes na warĩkia kwĩhanda rĩ wĩkĩrwo ngũbia ya ũhonokio amen ĩtagwo helmet of salvation yes tũraria ũhoro wa Efeso 6 yes verse 10 yes ngũbia ĩno yes nĩyo ĩtũmaga meciria maku mecirie ta Ngai ngũbia ĩno nĩyo ĩtũmaga thũ ikũhe gĩtĩo helmet of salvation yes mũtwarithia wa nduthi atarĩ na helmet angĩgwa mũtwe wake nĩ watũkaga kĩrĩa gĩothe gĩũkaga mũtwe to mĩcare yothe ĩdirectagwo ĩhutie mũtwe waku ĩkĩra ngũbia ĩyo ya ũhonokio salvation ũhonokio wa baba wanyu ndĩngĩgũteithia ũrabatara wĩkĩre we and the other thing tũtanatindĩka mũno matharaita maya matihumbagwo nĩ pastor ti pastor gũkũhumba nĩ mwene ũhonokio the commander yes Jesu yes munene wa jeshi yes niwe ũkũhumbaga yes tondũ wĩ mũthigari na nĩ wa qualify ngũbia ya honokio amen warĩkia gwĩkĩrwo blessed plate of righteousness yumaga haha nĩ mũcibi wa ũthingu nĩ mũcibi ũcio umaga haha nginya haha nĩgetha ciũma wahota magerio maya ũgekĩrwo ihiga niwe kũranaga colonel na brigadier na sergeant na corporal thigari ici wonaga barabara ciothe itihanaine iria wonaga ikuĩte mĩcinga mĩnene ta cia nyamũ makoragwo methi ũrĩa mũnene kũringana na cheo yake akuaga pastora ona agakuagĩrwo mĩcinga nĩ andũ angĩ when you get to that level wĩkoraga wĩ level we rĩu ndũrĩkuaga ciraha security nĩ njega yes
Boto ci kurigicukeirie because he's Lord of War. Yes. Etagwo Jehovah Nisi. Munene wa ita. Munene wa ita. Waotana ukagia ndebe. Riu nĩ irĩ kũmenyaga nĩ irĩ menya haha tũtigũthaka. Wauma hau rĩ gako ka ũthingu. Yes. Gekĩragwo gĩthũri-inĩ kũgitĩra ngoro yaku. Tondũ ngoro yaku nĩyo ĩkuĩte the springs of life. Ngoro ĩyo ĩgitĩrwo. Ti ndeto ciothe wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra cingĩre ngoro-inĩ yaku. Kaburi. No unyue thumu. Unyue thumu. Ngai njega mundu ukubangite gukuraga tugutangire unyue iria utahike. No thumu uria wingiraga ugoka ngoro. Nduri kindu nginyua niguo uragaga. Ngoro cia ndu ni ndwaru tondu ni maregire kugitira na gako kau maundu magitonya ngoro-ini. Take care of your heart. Yes. Ngoro yaku niyo bedroom yaku. Nikio tonaga toro. Nikio gutari production. Tondu ni ngoro ikuite production. Yes. Wauma hau ri no uraikuruka. Mucibi uyu wa haha Njohero. Yes. Witagwo blessed plate of truth. Yes. Mucibi wa mayangai. Yes. Ukamenya ma ati weru nduriugaga uhonokete kuma haha ginya haha wowo mucibi hau ginya ciega ciaku mwiri wothe no wanyitwo migwate riu uriuga ati nie nduraga ni mwathani ni nyambanirio hamwe na Kristo mutharabaini tondu ni umenyete ma maguru maku ni manyititwo migwate Njohero ciaku mathigunda mothe ma mwiri. You know why you have the fruit of the Holy Spirit? One of it is self-control. Self-control ne breaki. No tare na mucibi undu na buliki. No weke ora wothe ukwenda. Kuri ma andu ti kwehia marehia ni mihaka maunite. He tofauti ya kwehia na kuna mihaka. Kuoya mutumia wene no gatura nake no ukaugaga ni sawa. Kuna mihaka. Tondu mucibi ucio nduri. This belt nio egukanitie thuti cia mwiri. Ti gutharia utangihota gutharia. No thuti icio no wambaneirie mutharabaini. Yes. Riu undrume uria wa tene ti waku. No wanengerire mwathani. Amen. Nduriraga andu niwe maundu maingi macio ni woi but no atwire ni tuhu ugata Paulo ni matarite ni tuhu. From there no turaikuruka maguru ukehumba kabunja muthigari ndathiana kobokoko kana slippers kana tari ndure wona muhonoki na tikuguru kwina thina ekirite slippers agithie kanitha na ti bafu arathi hindi o ndoro ri. How do you feel uthiete kanitha na slippers? Ni uru. Ino ni uru. Ona ngari watho wa traffic ndwika ndirwa menya ugu. Ndwagirwo gutwarithia ngari na slippers. Ate maguru mahuhie. Slippers no itonye pedo-ini ukosa accident. Ndungitwarithia ngari maguru matheri na andu ingi matimenyaga ugu. Matiui. Ati ureciria wohore kirato ati nigetha ukorwo wi free kuguru gutika. You need to put a good shoe. Yes. Nigetha uhote kugia na grip njega. Kirato kia muthigari ri and actually ona mucibi wa muthigari tita mucibi wake mama acha itiko ihana ine mucibi ucio ti tocio kwaja wake ni nginya durable na ni wa discipline na no ukuhure ndona muthigari uyu ureto uria ri muthamaki aikarite handu iguru andu me mbara-ini we ni gwikenia arekenia Paris akona muhiki wa muthigari urieke mbara-ini Israeli riria andu me mbara-ini gutire mundu wekenagia na muka ni uru nikio hokaga handu hakamenya ni gwikinya to wi mbara-ini na nikio turutaga andu haha kirira ati okoro ni muruguo watwara akarue umenya ni waingira mbara-ini ndeto cia gwikenia cia kuremana na thima thika we na nyina tiga nginya mwana kiocio hinda riake rigakinya tono ni mbara we no ndu gwi mbere yaku twi mbara-ini na nigetha tuhotane ri matharaita ma no nginya maikare me sawa and another thing tutari turakinya kiratu matharaita maya gutirio na rimwe riohagwo na guku thutha acha koguo wacoka na thutha ni haku ni na mbere ni ugukua no ngirehe orimu wi mbere urehe cici ni kuguthwo guthagwo ukahitukwo nawe riu haria thi he kiratu kiu ti kiratu
kia chomerea twende aca ni kiratu githimitwo urito ati no uhambe ruthingo no uhambe muti no utengere nakio kirimo kia ijaga muti na iratu no we ni ukuhaicia nakio to githimitwo gikeherio rimu kena grip no utengere nakio yes na mbere he cuma ni homo muno mundu agikureherio rimu kamugutha yes riu riria twi bara-ini kuria honoki tuthiaga tukiguthaga tukagwithia thi tio twika broko kiratu giki ni gia kukugiria ndukahingwo we ohingagwo ni maundu fani ikira kiratu ati uronire ngenyua mai maitho maku matirona wega wina njiriri ona tari njohi ikira kiratu urahingwo ni warora wona mwari wa ithe witu ni anora wona tena ihu ni wanjiriria mucene uronire tari kwambutia ngarira thire ikira kiratu waga kuhunjia uhoro wa Ngai no kuhunjia wa Saitani vavi atu vavi uliza kiatu no ni mekira ira na mundu akwirite urute kiratu ni akuhothia muno ikio mundu kindu kia mbere amba kuruta iratu haria thero kuhothia ukureduce na mushipi maithe niguo tongo itonge itanago no wahothio to mundu ni mushipi na kiratu ona mundu rume ni kiratu na mushipi exactly no Ngai agikwira urute indo icio ri Ngai arakwira wohe biu funga uhinge tightly ogure kuga nduri na indo nduri na meririria na thuti cia indo icio Sauru erwa kanine itura eremereki ari atigia nduruma iria noru Ngai ararakara maitho maitu ni marona muno uria Ngai atarenda tuone na Ngai timukenu after siraha ici you are ready now for war na tutiruaga na mwiri na thakame indi ni mbutu na maroho maria mathanaga riera-ini kuri micii inyitetwo migwate turabatara kumithara hari umwe wanyu ugutweka the point of contact ya kuhonokia family yanyu kuri roho wokia it is you yes koguo story no ya gutua ndutare robot ati we wira waku ne nguhoere ngudengere maguta na maundu ma sarakasi ni tukweherera yes we teach people to become the army of God yes wewe muthigari wa Ngai you stand your position na uigue mugambo wa command na ni wega gutwaranaga na ma general maria mangi magakwira barerwa gwo muruwire wa mbara ri hindi ciothe tutirwaga mbara turanithi kumenya style cia kurwa gwi kundu urarwa ukirite wakira tu silent is a weapon hindi uruite biu mbara iria nene tutihotanaga na kwaria iria nene tuhotanaga in the school we call neology ni maru that's where we get our victory yes na shaitani hari maundu meri atangika na nimo Jesu ekire amuhotire namo number 1 kwinyihia riria wenyihia no wahota thu yaku to shaitani ndoe kwinyihia number 2 kurekanira shaitani ndoe kurekanira riria turenda kuhotana bara kwi bara tukuhotana because we forgive and when we forgive we let a prisoner free Nelson Mandela riria horirwo ri atigiria ndika ruthingo-ini ingiohorwo na njage kurekera aria manjohire gutura de prison you forgive them mundu ndakuaga ni mai tono wagwa rui ukuaga ni guikara rui kwa ni guikara rui mundu ndakuaga ati tondu ni aitwo ni mai niwe wikarire rui muno nikio Amos arauga na ona ngwite no ndirugama yes mundu ria muthingu ni aturaga no mwandu mwaganu akumuragwo ta mungu na ndacoka kuoneka so tondu Ngai agienda guturutira wira no nginya twambe tuthie thi ni gwetagwo zero level because the lower you go the more might become the higher you go the lower it become itikira guthie gicwa-ini itikira guthie zero level wanjaniria na Ngai hau na hau ukinyete thiri niho hega tondu hatire handu hangi ungithie na ni urabatara thi waku nigetha wambatire that's why Ngai ndari aria na ndari ahuthira andu me iguru riria we iguru muno rona account yaku ni njaga maundu ni sawa bills yaku ni njaga hau ni mukurano na Ngai because you are in the comfort zone na nikio Ngai ambire kuruta mutha palis akimuruta kuria ariaga breakfast heavy
wakoraga indo ciothe cithondeketwo amutwarire werũ-inĩ wa Midiani nigetha amuhe first hand experience Ngai amuonie ũrĩa mbara ĩrũagwo kũrĩ kũndũ kũngĩ kũrabatara kũgũthũka ti ngoma ciothe igũthũkagĩrwo no nginya andũ magũthũke no nginya ũkinyĩre po Ngai ũraigua Ngai ona nĩ aragũthũka thĩinĩ wa Psalms chapter 2 verse 2 ĩrauga ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ athekaga na arĩkia kũgũthũka thũ citũ ikahurunjũka when he scoff ti kũgũthũka nĩ kũgũthũka akagũthũka yes koguo tũtũkĩtie ithe witũ ona gwaku nyũmba rĩmwe nĩ ũrabatara kũgũthũka mũthenya ũmwe ndatindĩkirwo nĩ mũtumia nyĩracama kĩndire and I love my wife I love her so much nĩ mũtumia watũmirwo tũũro-inĩ wakwa tondũ Ngai nĩ amenyaga ũtungata ũrĩa ndĩ naguo no other woman would have understood me better you need to appreciate your wife my brother Lakini kwamba kama appreciate them. Thikĩrĩria kũrĩ andũ aingĩ mũno athakanega they could not understand you. They could not. Obvious. Okay, ona tutire na thina nake no ta kama appreciate ajitire muno. It doesn't matter. It doesn't Salute matter. for the queen. Man, you appreciate that. Yajarire ciana na ya ciroraga wega muno. Danieli wanageria gutigwo mucii ukarorerio kona ndurarika kwara ukageria kwara ukarorerio macuka marathie diagonal nini ndetha ni ndetha mukinyi gathuri kuhura thimu koria mukinyi koria ni wa moni mukinyi akijira wa ni wa moni mikinyi ndire hau kamukebe-ini o haria tuigaga ndura mundu ucio bara iria tũraria kwaria ũhoro wacio iria cietagwo within ũtũrathi kũrũa bara na kũnja amborwe bara ya within na rĩmwe wĩ mũndũ wa Ngai kwĩgũrũkia nĩ maandĩko Daudi aragĩita rũta mũthenya ũmwe agaita rũta angĩakuithe tene ũratũrehera ti mũndũ toyo kĩribũ andũ matarawĩtue bara ũgetua gĩchizi rĩmwe nĩgetha mĩkĩte ũhotane Ere matwathite kunyana guko Mandera. Andũ aya magĩtũrehere thĩna mũingĩ mũno. Na metagwo bila sababu. Rĩu hau no ndetuire bubu. Ndetuire bubu. Ĩni. Na ngĩhĩtũka makĩndeiria. Manjũre, si Mkristo kaya nĩ pana. Rĩu wathiĩ kumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani. Gũtirĩ higa, gũtirĩ rũrĩmĩ rũtakaũmbũra Jesũ nĩ mwathani. Katika jina la Yesu ũgũkua. No thikũ. Aya andũ ngari ĩkaga cia gũthira gũkũrwo nguruoni. Ririkana harĩa mũthigiti warĩ. Ĩni. Ndigũthiĩ kũhunjia hau. Ona nĩ mũthigiti. Ngathiĩ ngaiga macini hau. Rĩu ndĩrenda kũhunjia. Ngagĩrwo nĩ thigari ngatwarwo centro. Alafu ndũĩrĩrĩ rĩu mũthira mũno wakenirio mũno yakekejea ndugu. Unajua makosa siku mbili wewe unawezaje kuja uweke speaker kiangalia msikiti. Very true. Wathiĩ atĩa kũhingũra bushĩrĩ ya ngũrwe. Na ikio Mombatha ũngĩthiĩ Mombatha nĩ kwendegio ngũrwe nduĩka nĩ ũĩ. No matiandĩkaga ngũrwe. Mombatha na Malindi maandĩkaga mbuzi ya uzungu. Aya Ucio akĩrĩ ũgĩ. Mbuzi ya uzungu. No nĩ mũndũ toigire kũrĩa ngũrwe. Rĩu aigua mbuzi ya uzungu nĩ ũkũmenya nĩ ani boy. No rĩu ũngĩka atĩa foolish rĩ wandĩke pork. Me Mombatha me hau. Ucio akĩrĩ ũcogothi. Me ũkũhũra. You see that? Me ũkũhũra. Nĩ gwĩ kũndũ ũtarabatara. Let me tell you this. Hĩndĩ tũmire Gĩthumo hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ acagũragwo kwarĩ PNU na ODM. Na bũrũri ũyũ nĩ umĩte kũraihu. Hĩndĩ ndaiguaga rĩtwa rĩu rĩkĩgwetwo nda yakwa ĩkahũra. Ĩtagwo Pentagon. Rĩrĩa tũmire Gĩthumo na nĩtuonire managi harĩa Nyamacaria ndabocirwo ngari yakwa njĩkĩre sticker ya ODM. Mbere na yũkaga ĩhĩtũkĩte. No ti atĩ wĩtio. Niĩ ndĩrĩ ODM. Atĩ die hard. Twĩkĩre die hard nĩ PNU. Atĩ die hard. Ngoma ithũka nĩ gũthĩnjĩrwo. Ũgũcinĩrwo ngari-inĩ. Die hard.
Twi hamwe. Ona ndagĩtara ira baba. Ĩni. Ona akĩrĩ mandĩko marauga itũra rĩrĩ rĩathũka ũrĩra itũra rĩrĩ. So there are people who die prematurely makĩrũa mbara ya ũrimũ. Wĩna mũthuri na ti mũhonoku ti mwĩtĩkia. To nginya ũthiĩ keca. Wathiĩ keca kĩhiko kĩu nĩ gĩgũthũka. Ndakwĩra gũtigwo ũkĩrĩra wĩ wiki. Wĩna non-believer ndetĩkĩtie kũruta tithe na nĩwagĩrĩirwo kũruta tithe to nginya ũmwĩre. To nginya ũmwĩre. Mambo hiyo ni siri. Ni vita katika ulimwengu wa siri. Twi hamwe. No rĩrĩa weanĩka warũa mbara. So there are battles we fight when we are quiet. We keep quiet. Na rĩmwe thũ citũ nĩ imakaga rĩrĩa tũkirĩte to itimenyaga ũrĩa ũreciria. Rĩu tiga gwĩtua atĩ ngo maitho kana nĩ gũthĩnjĩrwo. He andũ arabatara ũngoje. Ona Jesu rĩ akĩrirwo nĩ arutwo akĩrĩ tũthi kũndũ kũrĩa nĩ amenyaga mamuoheirie kũu na makamwĩra we wĩ no ũhoti wa gwĩtia mwaki ume igũrũ. Riuga gutuliza ball kũndirathiĩ. Ndirathiĩ. Yes. He waited nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So you can die prematurely. Nĩ woya ngari tondũ wonete sticker yandĩkĩtwo na have Jesus is Lord. Woe ngari wandĩkĩte sticker ya Jesu. Ũthiĩ Garissa. Ate we evangelist ne witness. Ndũĩ gwĩ kũndũ ũrabatara nginya kũhitha kĩrĩkanĩro. Yes. Heo ikĩnjĩrĩga kũnyitithania wa Mũithĩramu na Mũkristo. The man is a Muslim, family ĩno ĩngĩ nĩ Christian. Hau ndũngĩthiĩ kũhunjia ũhoro wa Jesu nĩ ahonokanagia. Akĩrĩ mũthuri ũraria ũhoro wa philosophy tondũ Aithĩramu nĩ moĩ mũtumia gũthera. Philosophy ya family. Na kwendana. The philosophy. The philosophy ũraria. Mũthuri nĩwe mũtwe. And I united them. Na ndũce maikana mũno. Hau nĩ hega. Wanyita? Rĩu uga atĩ ĩno nĩ mweke wa hingũka. Ngũgũtha injiri. Ndocio mamenye Jesu tigo gũmauga ũthiĩ ũkaria ũhoro wa Jesu. Ũkũringwo we. Ĩno he mũhunjia twathiĩte nake ndauma mũtambo-inĩ nĩ ngũkwĩra twathiĩte kũhunjia na gũkũ kĩrĩa. Twathiĩte na Manikush. Na Manikush nĩ kĩũgĩ. Manikush nĩ mũũgĩ. Mũndũ mũũgĩ mũno. Twathiĩte na gũkũ twĩtĩtwo nĩ kata wa PCA Rikoni. Mũhunjia twathiĩte nake rĩ nĩ amathiomaga. Akĩaria ũguo atĩ ndagĩrĩire ciugo igĩrĩ atathiomete. Akĩanjia kũhunjia na ahunjia na Gĩthũngũ. Nĩ ũraugaga? Na Gĩthũngũ. Muhammad nĩ akuire mahĩndĩ make agaki rĩu nĩ niĩ ndĩrerwo ndaũre no ũtaũre. Ndamwĩrire nderea akĩnjĩra wĩ guoya ũthamaki ũtua iguoya ngĩmwĩra kwenda uko. Onawe thiĩ nawe wamũragire. Ĩno mũhunjia ũcio atũmire tũtharario mũcemanio hau. Nĩ mũgũtharario. Nacio marĩega mathire kwĩ OCS tũkĩrwo tũtikahunjia ũhoro ũcio nĩ ũndũ wake. That is foolishness. Ĩyo nĩ foolishness. Yani wakora mũndũ gwake nyũmba. Umuhagire muka hau akionaga ũkũringwo koguo rĩ he mbara tũrũaga na ti ũhinga in silence. Ũngĩmenya mũtumia waku nĩ agwĩkũaga mũno rĩ wakua mũtumia to nginya ũkamwĩre. Aca okorwo ndũ na ũndũ wakuga ĩtia gĩa kũrĩa ona ũrauga nĩ ũgũkuĩte mũtumia nĩkĩ. Rĩu arũme amwe rĩ macuragia mĩoyo yao mĩtĩ igũrũ nĩ ũrimũ. Rwanyita nĩ ndona rũguo ũiguaga bandĩko makaige waku atĩ atabunderi wa eri ta kĩrimũ no nĩ ũcio nĩ amata mũno nĩ wa mata rĩu thiĩ kwĩra wa moni ona mũndũ ũgũkuĩte rĩ wĩkingorire hau bara nĩ athakia mũno wacoka kwaura twaingĩra handũ twanyua cai na nĩ ahe namba ona nĩ anjĩra ikaraga kĩrĩa ndĩrona we ũkĩrĩtwo nginya nĩ ng'ombe kwĩ mbara cia within as a wise woman he mbara ũkũhota kũrũa ũkirĩte. Alright? Ũngĩgathiĩ ũkore by chance mĩbira ĩno ĩhũthagĩrwo andũ in case of emergency mũkũ-inĩ wa mũthuri ti agũtinda ũkĩmwĩra ĩhĩ taima mũthenya ũmwe tu ũmwĩre atua gũthiĩ nĩ ariganĩrwo. Niĩ nĩ ndĩrakorererwo ngayo niĩ wa moni nĩ akorete mĩbira igoti-inĩ rĩakwa no ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno mũtungatĩri. And this is very serious. Na ndanario ũguo haha mĩtambo-inĩ no mũndũ wendaga gũthũkĩria. No mũndũ wendaga gũthũkĩria tondũ na harĩ mũrata wakwa wekirwo ũguo rĩu niĩ ndiathiĩ ndaruta igoti githĩ mama to gũkĩrĩiga wega no nĩ agĩthire agĩkĩona mĩbira ĩrĩkũ
no nake ndeheririe no kunjeterera njeterire njoke akinyire na hindu cia kunyonia hari igoti-ini akimura thiu ndehere akindehera nyamu ni kondomu nani Ngai akihe ugi ngimenya ndikubicana tondu ni mwambicana ri akinjuri ici ni ciao ngimwira wacikora igoti-ini riao igoti-ini riaku uguo ni ciao ciaku ndugicokio hau ciuma na agicokia na niĩ rĩ nĩ ndarekire cikare hau ta wiki igĩrĩ tondũ ũngĩthiĩ kũruta nĩ ũkuonwo no ũndũ ũcio no angire mũno mũtungatĩri na njĩra nene ngirigwo nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ eke ũguo rĩu thutha wa wiki ta igĩrĩ rĩ no ndagĩcioire na ngĩthiĩ ngĩka atĩa rĩu ndacokaga kũmwĩra thutha-inĩ ona gakĩci keyumĩririe ka mũndũ ugĩte ta maka mũndũ akauga niĩ ndekĩrirwo mĩbira nĩ mũndũ itoĩ endaga gũthũkĩria gwakwa rĩu nĩho nake mama amenyeire mũndũ ũyũ mĩbira ĩno ndĩarĩa ona rĩrĩ ndaririkana mũndũ wĩrĩga gũtwandĩkĩra ũhoro wa Mai rĩ mũndũ ũcio nĩ mbara nĩ ngoro citũ ethaga ĩni ũyũ wa Mũmai ndĩmũcĩvĩte mũtwe-inĩ wakwa Mũmai nĩ mbara tondũ no igũrũ hau ethaga hatirĩ maũndũ mangĩ tũmũthathimĩte namo tiga na nĩ ndorire mayo webu atĩrĩrĩ rĩngĩ ariganĩrwo waciruta mũhuko-inĩ wao waku ũguo nĩ ciao ngĩmũria we ũkwendaga gũkora ciĩ ndumũre ciĩ hũthĩre kana citarĩ hũthĩre ithe ndĩrona nĩ kũrĩ andũ meroho mũru wa kwenda gũthũkia I think he muthenya twakinyanirie handu na mutumia wako ngimwira wendo uria ngwendete naguo tu wa kombo cia kundua ngombo no akwiyatha mature enough yes twacemanie na ndi mugi na ni matua ndatuire na atumia acio reciria nĩ ngoragwo nao nĩ ũtũmĩte ndĩmamene nĩ ũtũmĩte ndĩmamene you know you feel bad tũkĩaria ũhoro ũcio tũkwaria ũhoro wa social media ona thimũ ici mũndũ no wende tu gũthũkia gwaku you need to know how to fight those battles anyita ũngĩkora message yandĩkĩirwo mũthuri waku mũndũ andĩkĩte message message njũru ya fono don't overreact hema okay this very quickly parting shot 4F of solving any marriage crisis. Yes. 4F. F number 1. Yes. Fight. Ti bara ciothe mũndũ arwaga. Aca. Kũrĩ ya kũrũa mũndũ ndangĩũka gwaku Danieli arenda gũthaka na mũtumia waku ũcio nĩ ũkũgũtha ndigĩra au ndigĩra ekondo kũmwe ndekirio ngwĩra rĩngwĩrire nĩ wanithia andũ atatũ agũrũki ndĩmwe ndakoretwo na kaicio gwakwa mũciĩ ngĩririkana ke my cousin kĩho kĩgũrũ kĩgũra ikomani gĩakuire gĩkĩ kĩmwe kĩria wĩra ũyũ ũrĩa ũbataraga andũ arĩ ũtũũro waku nĩ wanithia andũ acio agũrũki ũtũũro-inĩ waku so you fight. There are things you need to fight. No ukirwa ri ukorwo wina grace ya Ngai. Yes. F number 2, free. FLEE. Yes. Kura. Utharia ndurathagirwo. Kijuthuvu ni kura na maguru. Yes. Kagoti gatigwo kaba gutwika wira. But you gone. Yes. F number 3. Yes. Forget. Koi maundu fatara kuriganirwo. Because what uroririkana maundu macio, the past no ikurage na ndungi moragagwo ni visit the past, so forget ukeriganithia. F number 4, face the problem. He thina utarabatara guka wanyu niwe bado ni urabatara korwa. So it's not guaranteed that the crisis itigoka thini wa kehiko. Crisis will come. How do you manage those crises? You apply one of those 4s. For ya beredauga fight, free, forget and face. Na go face. Riku face yo ke face. To kwe maundu ungiiga uraririe. Thina ungiaga gucofa ni we cofaga. Uge ucofu wenyewe. Ndogakorwo wiho. So niwe urabatara ku cofa. Na nikyo kubatara gatari ugo wadirire na kesi yo ya mupira. You dealt with it. Yes. In a very wise way. Yes. Nwanyita. Tondu wa kwa avoid bara. Kwa avoid bara. Na arumia mwene kio marugaga njata mathai met morio ciuria because they don't know how to fight. Marriage is not guarantee ati ni mugatana thiage.
is not bed of roses. Very true. Nä kå rä mbara eke twä humbire matharaita maya nä getha ngoro citå itigatihio meciria maitå matigatihio. Some of the mind are damaged and we have husbands and pastors who have mental disorder. Nä agå rå ki akwa må ndå å cio nake hunjia kä hunjio kä rä a arahunjia nä kä andemano tondå aratemana tondå he handå agå thä two. Let's take care of our lives. Life is very sweet na life is very short. Bwana Yesu asifiwe sana. 0723 24 11 20. Hiyo ndio namba ya Bishop Shama. 0723 24 11 20. Namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Shalom. Amen.